Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ. Ĩno nĩ lesson ya kana ya mwaka ũyũ wa 2024, ĩrathomwo mweri wa Mwania Thenge nĩguo October, kana mweri wa 10, mweri wa Kanyua Hũngũ nĩguo mweri wa November, kana mweri wa 11, na mweri wa Gatumu nĩguo December, mweri wa 12. Ĩno lesson ĩrathomwo thĩ yothe na nĩ gĩcunjĩ kĩa mamwe ma mathomo ma andũ agima. Kĩongo kĩa lesson ĩno yothe nĩ ũhoro ũrĩ igweta injiri-inĩ ya Johana. Ũhoro ũrĩ igweta injiri-inĩ ya Johana. Andĩki a lesson ĩno nĩ E. Edward Zinki na Thomas Shepherd. Mũtaũri wa lesson ĩno nĩ mũtungatĩri Paul Mwangi. Pastor Paul Mwangi nĩ arutĩte wĩra mwega mũno wa gũtaũra lesson ĩno. Ũndũ wĩ kũiguĩka wega mũno. Mwathani arokĩrĩrĩria kũrathima wĩra wake na arĩa mararuta wĩra nao. Mũgambo ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Mũthikĩrĩria, tũrathoma ibuku rĩa Johana na ĩno nĩ lesson ya 12 na kĩongo kĩayo nĩ ithaa rĩa riri, mũtharaba na kũriũka. Ithaa rĩa riri, mũtharaba na kũriũka. Ĩno nĩ lesson ĩrĩa ĩrathomwo tarĩki 14 mweri wa December nginya tarĩki 20 mweri wa December mwaka wa 2024. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Hawa mũthingu nĩ ngatho nĩ gũtũkinyia kahinda-inĩ gaka tũigue kiugo gĩaku, twegũtaũkĩrwo, kũrũmĩrĩra na gũthiĩ na mbere gũkuhĩrĩria makĩria. Twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 12 mũthenya wa Thabatũ mweri wa 12 kana December tarĩki 14 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ ithaa rĩa riri, mũtharaba na kũriũka. Ithaa rĩa riri nĩrĩo mũtharaba na kũriũka. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Johana 18 kuma mũhari wa 33 nginya Johana 19 mũhari wa 5, Johana 19 kuma mũhari wa 17 nginya wa 22, Johana 19 kuma mũhari wa 25 nginya wa 27, Luka 2 mũhari wa 34 na wa 35, Johana 20 kuma mũhari wa mbere nginya wa 18, na Korinitho wa mbere 15 kuma mũhari wa 12 nginya wa 20. Nĩtũgũthiĩ twĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũririkana tũgũthoma Johana 18 mũhari wa 37. Ugaga atĩrĩrĩ: nake Pilato akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, we ũkĩrĩ mũthamaki? Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ waria ma kuuga atĩ niĩ ndĩ mũthamaki. Ma nĩ atĩrĩ, gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire njiarwo, na nĩkĩo ndokire gũkũ thĩ atĩ nyumbũrage ũhoro ũrĩa wa ma. Mũndũ o wothe ũrĩ mwena wa ũhoro wa ma nĩ athikagĩrĩria. Mũthikĩrĩria, kwambwo kwa Jesũ na kũriũka nĩcio gatũrũ ka injiri ya Johana. Mĩrango 10 ya mbere yoete ta mĩaka 3.5, no mĩrango ya Johana 11 nginya Johana 20 ũkĩringithania na ya mbere yoete kiumia kĩmwe kana ciumia 2. Injiri ciothe 4 ciraheana gĩkuũ kĩa Jesũ na njĩra ngũrani. Ona gũtuĩka ng'ano ciao nĩ iraiguana, o mwandĩki ekagĩrĩra kĩyo gũtarĩria maũndũ ma bata marĩa maratwarana na ũhoro ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa injiri yake. Mathayo ataragĩria kũhinga kwa maandĩko, Mariko akarĩrĩria gũtwarana gwa gũbatithio na mũtharaba, nake Luka agacũthĩrĩria mũtharaba ta ũhonio na ũhonokio, rũgano rwa mũici ũrĩa warĩ mũtharaba-inĩ. No Johana arehaga mũtharaba ta Kristo kũheo thamaki, na mũno ũkohanio na rĩciria rĩa ithaa rĩrĩa rĩarĩrĩirio maita kahĩri thĩinĩ wa ibuku rĩothe. No ũrore ũhoro ũcio thĩinĩ wa Johana 7 mũhari wa 30, Johana 8 mũhari wa 20 na Johana 12 mũhari wa 27. Rĩciria rĩrĩ rĩa gũtuo mũthamaki nĩ rĩciria rĩhana ta mbica ĩtangĩtaũkĩka,
tondu kwambwo yarĩ njĩra ya gĩkuũ ĩrĩa yarĩ ya kũhũthio mũno na ya gũconorithia ũthamaki-inĩ wa Aroma. Thĩinĩ wa kũringithania gũkũ, Johana aronania maũndũ merĩ marahanĩka ũndũ-inĩ ũmwe matahanaine. Jesu nĩ arakua mũtharaba-inĩ gĩkuũ gĩa thoni, no o kahinda-inĩ oro kau nĩ aratũgĩrio na gũtuo mũthamaki. Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 15, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ ũhoro wa ma nĩ ũrĩkũ? Ũhoro wa ma nĩ ũrĩkũ? Thĩinĩ wa Johana 18 kuma mũhari wa 28 nginya wa 32, gũcirithio kwa Jesu gũtiratarĩrio na njĩra ndikĩru. Muoroto haha nĩ Jesu agĩtwarwo mbere ya Pilato. Mũthikĩrĩrie tũgũthoma ibuku rĩa Johana 18 kuma mũhari wa 33 nginya wa 38, tũcokie kĩũria gĩkĩ: Jesu na Pilato marĩrĩirie kĩ? Nĩ tũthome Johana 18 kuma mũhari wa 33 nginyagia wa 38. Riugaga atĩrĩrĩ: Pilato agĩcoka agĩtonya gĩikaro kĩu kĩa barũthi, agĩĩta Jesu akĩmũũria atĩrĩ, we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Nake Jesu akĩmũũria atĩrĩ, ũcio nĩ woni waku kana nĩ andũ makwĩrĩte ũhoro wakwa? Nake Pilato akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ ndĩkĩrĩ Mũyahudi? Andũ anyu na athĩnjĩri-Ngai arĩa anene nĩo makũneanĩte kũrĩ niĩ. Nĩ atĩa wĩkĩte? Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, ũthamaki wakwa ti wa gũkũ thĩ. Korwo nĩguo-rĩ, ndungata ciakwa nĩ cingĩndũĩrĩire ndikanyitwo nĩ Ayahudi, no ũthamaki wakwa nĩ wa kuuma kũndũ kũngĩ. Nake Pilato akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, we ũkĩrĩ mũthamaki? Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ waria ma kuuga atĩ niĩ ndĩ mũthamaki. Ma nĩ atĩrĩ, gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire njiarwo, na nĩkĩo ndokire gũkũ thĩ, atĩ nyumbũrage ũhoro ũrĩa wa ma. Mũndũ o wothe ũrĩ mwena wa ũhoro wa ma nĩ athikagĩrĩria. Nake Pilato akĩmũũria atĩrĩ, ũhoro wa ma nĩ ũrĩkũ? Arĩkia kũũria ũguo akiuma nja o rĩngĩ, agĩthiĩ kũrĩ Ayahudi akĩmeera atĩrĩ, ndirona gĩtũmi gĩa kũmũthitangĩra. Gavana oririe Jesu kana we nĩ mũthamaki wa Ayahudi thĩinĩ wa Johana 18 mũhari wa 33. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere rĩa Jesu gwĩtwo mũthamaki, no tirĩo rĩa mũthia. Jesu akĩũria Pilato kana oragia nĩ ũndũ wake we mwene kana nĩ andũ angĩ maugaga ũguo. Kĩũria gĩake gĩgĩcokerera gavana, akĩmũũria kana nĩ aramenya araria nao. Mũthomi nĩ aramenya Jesu nĩ mũthamaki. Gavana nĩ ekũmenya? Pilato nake agĩcokia na kĩũria gĩake, niĩ ndĩkĩrĩ Mũyahudi? Andũ anyu na athĩnjĩri-Ngai arĩa anene nĩo makũneanĩte kũrĩ niĩ. Nĩ atĩa wĩkĩte? Orĩtie ũguo thĩinĩ wa Johana 18 mũhari wa 35. Ĩno yarĩ njĩra ya gwĩthema na yarĩ na mĩri yayo harĩ kĩũria kĩa Jesu kũrĩ Pilato. Gavana arĩ ikinya rĩmwe gwĩtĩkia ũhoro wa ma, no agĩtĩkĩria ũmenyo wake ũtarĩ na ũma ũmũrigĩrĩrie. Jesu akĩĩra Pilato ũthamaki wake ti wa gũkũ thĩ thĩinĩ wa Johana 18 mũhari wa 36. Pilato akĩiyũrĩria atĩ Jesu arauga nĩ mũthamaki thĩinĩ wa Johana 18 mũhari wa 37. Ũndũ ũyũ ũgĩtũma Jesu atarĩrie ũhoro wa bata atĩ we aciarirwo kũruta ũira wa ũhoro wa ma, na atĩ mũndũ o wothe wa ũhoro wa ma nĩ aiguaga mũgambo wake. Naugire ũguo thĩinĩ wa Johana 18 mũhari wa 37. Pilato agĩcoka akĩũria, ũhoro wa ma nĩ ũrĩkũ? Oririe ũguo thĩinĩ wa Johana 18 mũhari wa 38. No ndetereire macokio. Handũ ha ũguo akiumagara agĩthiĩ nja kũgeria kũhonokia Jesu kuma kũrĩ mũingĩ. Ũhoro wa ma nĩ ũndũ ũrĩ igweta thĩinĩ wa Injiri ya Johana. Ta ũhoro wa tene na tene ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 1 kuma mũhari wa 1 nginya 5, Jesu nĩwe ũtheri na ũhoro wa ma. Maũndũ maya mothe nĩ mũgarũ na nduma na mehia. Aiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhoro wa ma, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 1 mũhari wa 14. Ũtugi na ũhoro wa ma ciokire kũhĩtũkĩra harĩ we, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 1 mũhari wa 17. Johana Mũbatithania nĩ arutire ũira wa ũhoro wa ma thĩinĩ wa Johana 5 mũhari wa 33.
Jesu nĩaugire atĩ ithe nĩ wa ma thĩinĩ wa Johana 7 mũhari wa 28. Jesu we mwene nĩaiguire ũhoro wa ma kuma kũrĩ ithe thĩinĩ wa Johana 8 mũhari wa 40. Jesu nĩwe njĩra, ũhoro ũrĩa wa ma na muoyo, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 14 mũhari wa 6. Kiugo kĩa Ngai nĩ ũhoro wa ma, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 17 mũhari wa 17. O hamwe na kĩũria gĩake, Pilato nĩagire mweke wa kũmenya ũhoro wa ma nĩ ũndũ wa ũmenyo ũtarĩ mwega ũrĩa warĩ thĩinĩ wake, itua rĩake rĩa mbere na hatĩka ĩrĩa ekorire thĩinĩ wayo. Mũthikĩrĩria, ũrataũkĩrwo atĩa nĩ rĩciria rĩa Jesu atĩ we nĩwe ũhoro wa ma? Ĩno nĩ lesson ya 12 mũthenya wa Jumatatũ mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 16 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ mũndũ nĩ ũyũ. Mũndũ nĩ ũyũ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 18 kuma mũhari wa 38 nginyagia Johana 19 mũhari wa 5. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Pilato ageririe atĩa gũthaitha kĩrĩndĩ arekererie Jesu? Tũkwambĩrĩria na Johana 18 kuma mũhari wa 38 nginyagia wa mũico nĩguo mũhari wa 40. Riugaga atĩrĩrĩ: nake Pilato akĩmũũria atĩrĩ, ũhoro wa ma nĩ ũrĩkũ? Arĩkia kũũria ũguo akiuma nja o rĩngĩ, agĩthiĩ kũrĩ Ayahudi akĩmera atĩrĩ, ndirona gĩtũmi gĩa kũmũthitangĩra. No ningĩ nĩ mũtugo wanyu hĩndĩ ya Bathaka ndĩmuohorere mũndũ ũmwe. Nĩ mũkwenda ndĩmuohorere mũthamaki wa Ayahudi? Nao makĩanĩrĩra magĩcokia atĩrĩ, aca, tũtikwenda ũcio, tuohorere Baraba. Na rĩrĩ, Baraba ũcio arĩ mũtunyani. Rĩu nĩ tũthome Johana 19 kuma mũhari wa mbere nginya wa 5. Riugaga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo Pilato akĩoya Jesu akĩmũhũrithia iboko. Nacio thigari igĩtuma thũmbĩ ya mĩigua, ikĩmwĩkĩra mũtwe na ikĩmũhumba kanjũ ya rangi wa ndathi. Igathiaga harĩ we o ihinda kwa ihinda, ikamũnyũrũragia ikiugaga atĩrĩ, ngeithi mũthamaki wa Ayahudi. Nacio ikamũgũthaga ũthiũ na hĩ. O rĩngĩ Pilato akiuma nja akĩra Ayahudi atĩrĩ, tonei ngũmũruta nja ndĩmũrehe kũrĩ inyuĩ nĩguo mũmenye atĩ niĩ ndionete ũndũ ona ũrĩkũ angĩthitangĩrwo. Rĩrĩa Jesu oimire nja ekĩrĩte thũmbĩ ĩyo ya mĩigua na ehumbĩte kanjũ ĩyo ya rangi wa ndathi-rĩ, Pilato akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ nĩ ũyũ. Pilato ndetereire macokio ma Jesu ma kĩũria gĩake kĩa ũhoro wa ma. Handũ hoguo aumire na agĩthiĩ gũthaitha kĩrĩndĩ. No nĩ ũndũ wa kwaranĩria nao handũ ha kũrekereria Jesu athiĩ-rĩ, Pilato nĩeikirie hatĩka-inĩ. Atongoria a ndini makĩona no mahote gũthiora ngavana makĩhũthĩra mũingĩ. Pilato aragĩrĩria mũtugo wa kũrekereria muohwo ũmwe ihinda rĩa gĩathĩ kĩa Bathaka na akĩũria mũingĩ kana arekererie mũthamaki wa Ayahudi. Ũndũ wa kũmakania na mũgeni nĩ atĩ kĩrĩndĩ kĩoririe maheo mũtunyani wetagwo Baraba handũ ha mauge Jesu ũrĩa ũtarĩ na mehia arekererio. Na rĩu makĩambĩrĩria itherũ rĩa gũconorithia Jesu. Thigari cia Roma igĩkĩnda thũmbĩ ya mĩigua, makĩmũhumba nguo ya rangi wa gakarakũ na magĩthiĩ na mbere kũmũnyarara na itherũ na kuuga ũrokumio mũthamaki wa Ayahudi. Ngeithi cia mũthemba ũyũ cia thigari ihanaine na iria ciahũthagĩrwo kũgeithia mũthamaki, no haha ciarĩ cia kĩnyũrũri. Akĩhocia tha-inĩ cia kĩrĩndĩ, Pilato aronekana ta aretha njĩra ya kũrekereria Jesu. Akĩrehe Jesu nja ahumbĩtwo thũmbĩ ya mĩigua na nguo ya gakarakũ. Ihinda rĩrĩ hatarĩ ũndũ Johana arauga, aronania Jesu ahumbĩtwo nguo cia kĩnyũrũri cia mũthamaki, nake ngavana areta andũ na kũmera mũndũ nĩ ũyũ thĩinĩ wa Johana 19 mũhari wa 5. Ũndũ ũyũ ũraririkania mũthomi wa ũhoro wa Johana Mũbatithania ciugo irĩ thĩinĩ wa Johana 1 mũhari wa 29 harĩa augire atĩrĩrĩ, onei gatũrũme ka Ngai karĩa keheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Nĩ kĩnyũrũri na gĩconoko kũrĩ Mesia, ngavana wa ndũrĩrĩ kũmuonania na nguo ici cia mũthamaki mbere ya Isiraeli. Ona kũrĩ ũguo, o ta ũrĩa Johana 19 kuma mũhari wa 6 nginya wa 16 ĩronania,
Kĩrĩndĩ gĩkiuga Jesũ ambwo nĩ ũndũ wa kuga atĩ we nĩ mwana wa Ngai. Ũndũ ũyũ ũkĩmakia Pilato, na rĩu agĩetha makĩria kũbanga ũrĩa angĩrekereria Jesũ. No kĩrĩndĩ gĩgĩtua atĩ kũrekereria Jesũ nĩ kũregana na Kaisari. Nĩ moĩ wĩhokeku wake gwĩ Kaisari ndũngĩamwĩtĩkĩririe kũrekereria mũndũ ũngĩ weĩtaga mũthamaki. Atongoria a ndini makiuga matirĩ na mũthamaki ũngĩ tiga Kaisari. Ũguo rũmena rwao kũrĩ Jesũ rwarĩ rũnene gũkĩra kĩĩrĩgĩrĩro na wendo wa bũrũri wao. Nĩgetha manine Jesũ kaimana, nĩ meharĩirie kũheana wĩyathi wa bũrũri wao. Mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa gũtua nda atĩ mũthamaki wa ndũrĩrĩ nĩ arenda kũrekereria Jesũ, no atongoria a kĩroho a bũrũri arĩa mangĩamũkĩrĩte Jesũ nĩo mendaga ambwo. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩruta haha? Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 12 kana December tarĩki 17, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ ũhoro nĩ wathira. Ũhoro nĩ wathira. O ta ũrĩa Johana 19 kuma mũhari wa 17 nginya wa 22 ĩronania, Pilato nĩ andĩkire maandĩko na Kĩlatini, Kĩyunani na Kĩyahudi maugĩte atĩrĩ: Jesũ wa Nazarethi, mũthamaki wa Ayahudi. Ciugo icio ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 19 mũhari wa 19. Atongoria a ndini mendaga kĩbaũ kĩu gĩcenjio. Pilato nĩ aregire, na kĩbaũ gĩikara o ũrĩa kĩandĩkĩtwo, kĩrĩ mũira mũkiri wa ũma wĩgiĩ Jesũ, na rũũri rwa atĩ Jesũ nĩ atũgĩrĩtio ta mũthamaki mũtharaba-inĩ. Na haha Jesũ, mũthamaki wao biũ, mũthamaki wa Ayahudi, acuhĩte mũtharaba-inĩ ta mũkora. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ: hinya kuma igũrũ wakĩrĩte Pilato kana Ayahudi nĩ watongoririe gwĩkĩrwo gwa kĩbaũ igũrũ rĩa mũtharaba mũtwe-inĩ wa Jesũ. Nĩ ũndũ wa ũũgĩ wa Ngai, nĩ amenyaga maandĩko macio nĩ magatũma andũ mathuthurie maandĩko. Andĩkĩte ũguo thĩinĩ wa The Desire of Ages, karatathi ka 745. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Johana 19 kuma mũhari wa 25 nginya wa 27, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ ũndũ ũrĩkũ wahutirie nyina wa Jesũ mũtharaba-inĩ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 19 kuma mũhari wa 25 nginya wa 27. Riugaga atĩrĩrĩ: hakuhĩ na mũtharaba wa Jesũ nĩho nyina arũgamĩte, na mwarĩ wa nyina na nyina, na Mariamu mũtumia wa Kiliopa, na Mariamu Mũmagidali. Rĩrĩa Jesũ onire nyina na mũrutwo ũrĩa endete marũngiĩ hakuhĩ nake, akĩĩra nyina atĩrĩ: mũtumia ũyũ, ũcio mũrũguo. Agĩcoka akĩĩra mũrutwo ũcio atĩrĩ: ũcio maitũguo. Kuma hĩndĩ ĩyo, mũrutwo ũcio akĩoya nyina wa Jesũ, agĩthiĩ gũtũũra mũciĩ kwa mũrutwo ũcio. Amwe a arĩa marũngiĩ mũtharaba-inĩ mũthenya ũcio marĩ Johana, mũrutwo ũrĩa mwende, hamwe na Mariamu nyina wa Jesũ, na angĩ. Mĩaka mĩingĩ mbere, Simeoni nĩ arathĩte ũndũ ũrĩa aiguire rĩrĩa acemanirie na Jusufu na Mariamu rĩrĩa marehire Jesũ hekarũ-inĩ nĩguo amũrwo. No ũringithanie ũhoro ũcio na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Luka 2 mũhari wa 34 na wa 35. Na ihinda-inĩ rĩa gũkua, Jesũ akĩarĩria nyina, akĩĩra nyina atĩrĩ: mũtumia ũyũ, ũcio mũrũguo. Na kwĩ Johana akĩmwĩra atĩrĩ: ũcio maitũguo. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 19 mũhari wa 26 na wa 27. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Johana 19 kuma mũhari wa 28 nginya wa 30, tũcokie kĩũria gĩkĩ: ciugo cia mũico cia Jesũ agĩkua atĩ ũhoro nĩ wathira ciĩna bata ũrĩkũ? Nĩ tũthome Johana 19 kuma mũhari wa 28 nginya wa 30. Yugaga atĩrĩrĩ: thutha ũcio Jesũ amenya atĩ maũndũ mothe nĩ mathira, na nĩguo maandĩko mahinge, akiuga atĩrĩ: nĩ nyotiĩ. Hau nĩ harĩ na cuba yarĩ na thiki, nĩ ũndũ ũcio thigari igĩtobokia thibũnji ho, igĩcoka igĩthecerera thibũnji ĩyo rũthanju-inĩ rwa mũthobi, ikĩmĩtwarĩrĩria kanua-inĩ ka Jesũ. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ amĩkundire, akiuga atĩrĩ: ũhoro nĩ wathira. Na oiga ũguo akĩinamia mũtwe, agĩtuĩkana.
Kiugo gĩa Kĩyunani tilio, kĩrĩa kiugaga kũnina kana kũrĩkia kana gwĩka, thĩinĩ wa mũhari wa 28 ũrĩa ugaga maũndũ mothe rĩu nĩ mathira, nĩ ũndũ ũmwe na kiugo thĩinĩ wa mũhari wa 30 ũrĩa ugaga ũhoro nĩ wathira. Hamwe na ũguo, kiugo kĩhanaine na kĩu kĩrĩa kiugaga kũrĩkia kana gũkinyanĩria, nĩ kĩroneka thĩinĩ wa mũhari wa 28 kuonania kũhinga kwa maandĩko kana kũhingia maandĩko. Ona gwakorwo kwahanaga atĩa maũndũ mothe nĩ mahingaga na gũthira. Rĩrĩa Jesũ augire ũhoro nĩ wathira, nĩ arĩkirie kũhingia wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ithe arute. Mũthikĩrĩria, rĩrĩa Jesũ augire ũhoro nĩ wathira-rĩ, ũguo nĩ kuuga atĩa harĩ o ũmwe witũ? Nĩ ũhoro ũrĩkũ wathirire na ũndũ ũcio ũrahutia mũtũrĩre witũ atĩa? Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 12 kana December 18, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ mbĩrĩra theri. Mbĩrĩra theri. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 20 kuma mũhari wa mbere nginya wa 7, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ ũndũ ũrĩkũ wa bata wonanĩtio thĩinĩ wa mĩhari ĩno nĩ ũndũ witũ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 20 kuma mũhari wa mbere nginya wa 7. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, mũthenya wa mbere wa kwambĩrĩria kiumia rũcinĩ tene kũrĩ ona nduma, Mariamu Mũmagidali nĩ athire mbĩrĩra-inĩ na akĩona ihiga rĩrĩa rĩarĩ mũromo-inĩ rĩrĩ rĩeherie. Nĩ ũndũ ũcio agĩthiĩ ateng'erete kũrĩ Simoni Petero na mũrutwo ũrĩa ũngĩ ũrĩa Jesũ endete, akĩmeera atĩrĩ: nĩ marutĩte Mwathani mbĩrĩra-inĩ na tũtiũĩ harĩa mamũigĩte. Nĩ ũndũ ũcio Petero na mũrutwo ũcio ũngĩ makiumagara marorete mbĩrĩra-inĩ. Marĩ o eerĩ magĩteng'era, no mũrutwo ũcio ũngĩ agĩkĩria Petero ihenya, agĩkinya mbĩrĩra-inĩ mbere. Akĩinamĩrĩra na akĩrora thĩinĩ, akĩona mataama ma gatani marĩ maige thĩ, no ndatonyire. Nake Simoni Petero ũrĩa warĩ thutha wake agĩkinya na agĩtonya mbĩrĩra thĩinĩ. Akĩona mataama ma gatani maigĩtwo hau, o hamwe na gĩtambaya kĩrĩa Jesũ ohetwo mũtwe agĩthikwo. Nakĩo gĩakũnjĩtwo gĩkaigwo kĩrĩ giki, gĩtarĩ hamwe na mataama macio ma gatani. Jesũ akuire Jumaa hwaĩ-inĩ thutha wa mĩaraho na akĩriũka kiumia kana Jumabiri rũcinĩ. Tondũ Thabatũ yarĩ hakuhĩ rĩrĩa athikirwo, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 19 mũhari wa 42, mathiko mekirwo na ihenya na matiarĩkire wega. Ona mendete Jesũ mũno, arũmĩrĩri ake nĩ mahurũkire mũthenya wa Thabatũ na matiathire mbĩrĩra-inĩ. Tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mariko 16 mũhari wa mbere na Luka 23 mũhari wa 56. Mariko 16 mũhari wa mbere ugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, Thabatũ yathira, Mariamu Mũmagidali na Mariamu nyina wa Jakubu na Salome makĩgũra indo nungi wega nĩgetha mathiĩ makahake mwĩrĩ wa Jesũ. Narĩo ibuku rĩa Luka 23 mũhari wa 56 kauga atĩrĩrĩ: magĩcoka makĩinũka, makĩharĩria mahuti manungi wega na maguta manungi wega. No rĩrĩ, mũthenya wa Thabatũ makĩhurũka kũringana na ũrĩa gwathanĩtwo. Mũthikĩrĩria, thutha wa Thabatũ atumia amwe makĩgũra maguta manungi wega nĩguo mathiĩ mbĩrĩra-inĩ namo kiumia rũcinĩ. Ũndũ ũrĩa wamamakirie nĩ atĩ ihiga nĩ rĩeheretio na mbĩrĩra yarĩ theri. Mariamu Mũmagidali arĩ ũmwe wa arĩa makinyire mbĩrĩra-inĩ rũcinĩ tene. Agĩteng'era kwĩra Petero na Johana ũrĩa gwekĩkĩte. Athuri acio erĩ magĩteng'era ho. Johana agĩkĩria Petero ihenya na agĩkinya wa mbere. Akĩinama na agĩcũthĩrĩria thĩinĩ na akĩona nguo cia gatani iria Jesũ ohetwo nacio ciĩ hau mbĩrĩra-inĩ. No ndatonyire thĩinĩ. No Petero nĩ atonyire thĩinĩ na akĩona nguo cia gatani iria Jesũ ohetwo nacio mbĩrĩra-inĩ. Na nĩonire gĩtambaya kĩrĩa kĩohete mũtwe wa Jesũ, no gĩtiarĩ hamwe na nguo icio ingĩ. Kĩarĩ gĩkũnje na kĩarĩ gĩiki. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 20 kuma mũhari wa 8 nginya wa 10, tũcokie kĩũria gĩkĩ: bata wa nguo ya ũthiũ gũkũnjwo warĩ ũrĩkũ? Nĩ tũthome Johana 20 kuma mũhari wa 8 nginya wa 10. Yugaga atĩrĩrĩ:
Thutha ũcio mũrutwo ũcio ũngĩ ũrĩa wakinyĩte mbĩrĩra-inĩ mbere onake agĩtonya thĩinĩ, akĩona na agĩĩtĩkia. Nĩ gũkorwo nginyagia hĩndĩ ĩyo matiakoretwo mataũkĩirwo nĩ maandĩko atĩ Jesũ nĩ arĩ ariũke kuuma kũrĩ arĩa akuũ. Arutwo acio magĩcoka makĩinũka kwao. Mũthikĩrĩria, thutha wa Petero kũingĩra mbĩrĩra-inĩ, nake Johana akĩingĩra. Johana 20:8 yugaga aingĩrire thĩinĩ, akĩona na agĩĩtĩkia. Nĩ kĩĩ gĩgũtũma Johana ona nguo cia mbĩrĩra ciĩ hau mbĩrĩra-inĩ na gĩtambaya kĩa ũthiũ nakĩo kĩ hau rũtere na gĩgĩkũnje gwatũmire Johana etĩkie Jesũ nĩ ariũkĩte kuuma gĩkuũ-inĩ? Nĩguo gũcokia kĩũria gĩkĩ, mũndũ no nginya ambecirie nĩkĩ mbĩrĩra yarĩ theri. Macokio ma mwanya nĩ ũici wa aici a mbĩrĩra. Na gũtarĩria ũguo ti gũkinyanĩru nĩ ũndũ wa itũmi ithatũ. Gĩtũmi kĩa mbere, Mathayo aratwĩra mbĩrĩra yarĩ na ngĩre thĩinĩ wa Mathayo 27 kuma mũhari wa 62 nginya wa 66, ũndũ ũrĩa ũratũma ũici gũkorwo ũrĩ hinya gwĩkĩka. Ũndũ wa kerĩ, aici a mbĩrĩra maiyaga indo ciĩna thogora na kĩguni, no ti mĩĩrĩ mĩbuthu. Gĩtũmi gĩa gatatũ, aici a mbĩrĩra makoragwo na ihenya na matingĩonire thaa cia gũkũnja nguo cia mbĩrĩra, na kwoguo ti ũndũ wa kũmakania atĩ rĩrĩa Johana onire nguo, nĩ etĩkirie Jesũ nĩ ariũkĩte kuuma gĩkuũ-inĩ. Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 12 kana December tarĩki 19, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ Jesũ na Mariamu. Jesũ na Mariamu. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 20 kuma mũhari wa 11 nginya wa 13, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wekĩkire haha wonanagia gĩtũmi kĩa Mariamu Mũmagidali akorwo atekũmenya gĩtũmi kĩa mbĩrĩra gũkorwo ĩ theri? Nĩ tũthome Johana 20 kuma mũhari wa 11 nginya wa 13. Yugaga atĩrĩrĩ: no Mariamu akĩrũgama hau nja ya mbĩrĩra akĩrĩraga. O akĩrĩraga-rĩ, akĩinamĩrĩra akĩrora mbĩrĩra thĩinĩ, akĩona araika erĩ marĩ na nguo njerũ maikarĩte thĩ harĩa mwĩrĩ wa Jesũ waigĩtwo, ũmwe agaikara mũtwe-inĩ, nake ũcio ũngĩ agaikara magũrũ-inĩ. Nao makĩmũũria atĩrĩ, mũtumia ũyũ, nĩ kĩĩ kĩrakũrĩria? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ meheretie Mwathani wakwa mbĩrĩra-inĩ, na ndiũĩ harĩa mamũigĩte. Mũthikĩrĩria, kũgwetwo kwa mũthia kwa Mariamu thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ harĩa arera Petero na Johana ũhoro wa mbĩrĩra theri, thĩinĩ wa Johana 20 mũhari wa 2. Magĩteng'era mbĩrĩra-inĩ, nake agĩcoka rĩngĩ ho thutha wa kahinda kanini. Thutha wa Petero na Johana kũberegenya mbĩrĩra, nĩ maathire, no Mariamu nĩ acokire na agĩikaranga ho akĩrĩraga. Hatarĩ nganja nĩ arĩrĩte kũigana thikũ ciarĩ na hau kabere. Na rĩu o rĩngĩ akĩinama akĩrora thĩinĩ. Ũndũ wa kũmũgegia, araika erĩ mehumbĩte nguo njerũ maikarĩte harĩa mwĩrĩ warĩ. Makĩmũũria atĩrĩ, mũtumia ũyũ, nĩ kĩĩ kĩrakũrĩria? Twathoma ũguo thĩinĩ wa Johana 20 mũhari wa 13. Macokio make marĩ atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ meheretie Mwathani wakwa mbĩrĩra-inĩ, na ndiũĩ harĩa mamũigĩte. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 20 kuma mũhari wa 14 nginya wa 18, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩkĩĩ gĩacenjirie maũndũ mothe ma Mariamu? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 20 kuma mũhari wa 14 nginya wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ, o hĩndĩ ĩyo akĩhũra akĩona Jesũ arũgamĩte hau, no ndaigana kũmenya atĩ arĩ Jesũ. Nake Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, mũtumia ũyũ, nĩ kĩĩ kĩrakũrĩria? Nũ ũracaria? Mariamu agĩciria atĩ ũcio arĩ mũrĩmi wa mũgũnda, akĩmwĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ, akorwo nĩwe ũmweheretie njĩra harĩa ũmũigĩte, nĩguo thiĩ ngamuoe. Nake Jesũ akĩmwĩta, Mariamu. Nake akĩhũgũra akĩmwĩtĩka na Kĩhibirania atĩrĩ, Raboni, naguo nĩ kuuga mũrutani. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ndũkae kũnyita, nĩ ũndũ ndirĩ ndĩrambata thiĩ kũrĩ Baba. No rĩrĩ, thiĩ kũrĩ arutwo akwa ũmeere atĩrĩ, nĩ ndĩracoka thiĩ kũrĩ Baba na nowe ithe wanyu,
njoke kũrĩ Ngai wakwa na nowe Ngai wanyu. Mariamu Mũmagidali agĩthiĩ kũrĩ arutwo akĩmatwarĩra ũhoro akĩmera atĩrĩ, nĩnyonete Mwathani, na akĩmera atĩ nĩwe wamwĩrĩte maũndũ macio. Mũthikĩrĩria, arĩ na maitho matonaga wega nĩ ũndũ wa maithori, Mariamu akĩgarũrũka akĩona mũndũ warũgamĩte thutha wake. Akĩhũthĩra ciugo cihanaine na cia mũraika, mũgeni ũcio akĩmũũria atĩrĩ, mũtumia ũyũ, nĩ kĩĩ kĩrakũrĩria? Nũũ ũracaria? Twathoma ciugo icio thĩinĩ wa Johana 20:15. Agĩciria araria na mũrĩmi wa mũgũnda na akĩmũũria amũteithie gwetha mwĩrĩ wa Jesũ. Mũgeni akiuga kiugo kĩmwe, Mariamu. Warĩ ũguũrio wa kiugo kĩmwe ũrĩa wacenjirie thĩ ya Mariamu. O rĩmwe, Mariamu arĩ mũhahũku, akĩmenya atĩ nĩ Jesũ ũrĩa wariũkĩte waragia nake na agĩtĩkĩra atĩ nĩwe. Nake Jesũ akĩmwĩra ndakae kũmũiga tondũ no nginya ambate kũrĩ ithe. Naguo wĩra wake warĩ gũthiĩ kũrĩ arutwo na kũmera atĩ nĩ arambata. Nĩndĩracoka thiĩ kũrĩ Baba, na nowe ithe wanyu. Njoke kũrĩ Ngai wakwa, na nowe Ngai wanyu. Ciugo icio ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 20:17. Mariamu akĩhingia wĩra ũrĩa atũmĩtwo. Akĩĩra arutwo atĩ nĩona Jesũ, na akĩmera maũndũ mangĩ marĩa Jesũ amwĩrire, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 20:18. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 15, kuma mũhari wa 12 nginya wa 20, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Kũringana na Paũlũ, wĩtĩkio witũ wĩna kĩguni kĩrĩkũ korwo Jesũ ndariũkire kuma kũrĩ akuũ? Nĩtũthome Akorinitho wa mbere 15, kuma mũhari wa 12 nginya wa 20, no haha tũkwamba gũkinyia wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, kũngĩkorwo kũhunjagio atĩ Kristo nĩariũkirio kuma kũrĩ arĩa akuũ-rĩ, nĩkĩĩ gĩtũmaga mwanyu moige atĩ gũtirĩ kũriũkio kwa arĩa akuũ? Kũngĩkorwo gũtirĩ kũriũkio kwa arĩa akuũ-rĩ, onake Kristo ndakĩriũkirio. Na angĩkorwo Kristo ndakĩriũkirio-rĩ, kũhunjia gwitũ no gwa tũhũ, nakuo gwĩtĩkia kwanyu no gwa tũhũ. Makĩria ma ũguo-rĩ, ithuĩ no tũgĩkorwo tũrĩ aira a Ngai a maheni, tondũ nĩtumbũrĩte atĩ Ngai nĩariũkirie Kristo kuma kũrĩ arĩa akuũ. No rĩrĩ, ndakĩmũriũkirie, angĩkorwo nĩ ma atĩ arĩa akuũ matiriũkagio. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Akorinitho wa mbere 15, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 16, tũrĩkĩrĩrie na wa 20. Riugaga atĩrĩrĩ, nĩgũkorwo kũngĩtuĩka atĩ arĩa akuũ matiriũkagio, onake Kristo ndakĩriũkirio. Na angĩkorwo Kristo ndariũkirio-rĩ, gwĩtĩkia kwanyu nĩ gwa tũhũ, mũgĩtũũraga o mehia-inĩ manyu. Ningĩ andũ arĩa marĩkĩtie gũkoma marĩ thĩinĩ wa Kristo-rĩ, onao nĩ kũũra morĩte. Na kũngĩkorwo kĩĩrĩgĩrĩro gitũ thĩinĩ wa Kristo no kĩa muoyo ũyũ tũrĩ-rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũiguĩrwo tha gũkĩra andũ othe. No rĩrĩ, ti-itherũ Kristo nĩariũkĩtio, akoima kũrĩ arĩa akuũ, agatuĩka maciaro ma mbere ma arĩa makuĩte. Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 12 kana December tarĩki 20, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Pilato nĩ arĩ na wendi wa kũhonokia Jesũ, no akĩona ndangĩahotire gwĩka ũguo, na atũrie gĩturwa gĩake na ngumo. Handũ ha orwo nĩ hinya wake wa gũkũ thĩ, agĩthura kũheana ngoro ĩtarĩ na mahĩtia. Nĩ andũ aigana nĩguo morire wagi na mĩnyamaro, onao nĩ mateanagĩria mũrũgamo wa ma. Thamiri na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo worotaga njĩra ĩmwe, na kwĩyenda njĩra ĩngĩ. Mũiyũro nĩ ũthereraga na hinya njĩra-inĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na ũrĩa wĩtĩkĩranaga na waganu no gũthererio athereragio thĩinĩ wa nduma ndumanu ya gũkorwo mehia-inĩ. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa The Desire of Ages, karatathi ka 738 kana page 738. Kristo ndarekereirie muoyo wake atarĩkĩtie wĩra ũrĩa okire kũruta, na kũheha gwake kwa mũthia akĩanĩrĩra ũhoro nĩ wathira,
thĩinĩ wa Johana 19 mwari wa 30. Mbara nĩ hotane. Guoko gwake kũrĩo na guoko gwake gũtheru nĩ ciamũhe ũhotani. Ta mũhotani, akĩhanda bendera yake ũtũgĩru-inĩ wa tene na tene. Kaĩ araika matarĩ na gĩkeno. Igũrũ rĩothe nĩ rĩahotanĩte ũtoria-inĩ wa mũhonokia. Shaitani nĩ ahotirwo na akĩmenya ũthamaki wake nĩ wora. Kũrĩ araika na thĩ iria itagũire mehia-inĩ, kwanĩrĩra ũhoro nĩ wathira warĩ na bata mũrikĩru. Wĩra mũnene wa gũkũũrwo warĩkirio nĩ ũndũ wao na nĩ ũndũ witũ. O hamwe na ithuĩ nĩ twamũkagĩra matunda ma ũhotani wa Kristo. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩake rĩa The Desire of Ages, karatathi ka 758 kana page 758. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Nĩ mũtaratara ũrĩkũ wa gũtua itua ũngĩgũteithia gwĩthema ihĩtia ta rĩrĩa Pilato ekire? Kĩũria gĩa kerĩ. Nĩ kĩĩ gĩatũmire Jesũ akue nĩ ũndũ witũ? Jesũ oire ithenya ritũ nĩkĩ? Nĩgetha tũhonokio rĩ, gĩkuũ gĩake kĩagĩrĩire nĩkĩ? Nĩ icunjĩ irĩkũ cia maandĩko iranyita mbaru macokio maku? Kĩũria gĩa gatatũ. Ũira wa maandĩko na wa history nĩ wa ngwatanĩro ĩrĩkũ ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio wa kũriũka kwa Jesũ? Nĩ ũira ũrĩkũ wa history wonanagia na hinya Jesũ nĩ ariũkire? Kĩũria gĩa kana. Wĩcirie ũhoro wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 15 kuma mũhari wa 12 nginya wa 20. Mũndũ angĩhota kũmenya atĩa rĩciria rĩa atĩ arĩa marĩkĩtie gũkoma marĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, onao nĩ kũũra morĩte, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 15 mũhari wa 18, angĩkorwo arĩa makomete marĩ thĩinĩ wa Kristo mathiaga matu-inĩ hau hau. Ciugo cia Paũlũ haha irarũgamia ũhoro wa ma atĩa atĩ arĩa akuũ nĩ makomete nginyagia iriũka-inĩ rĩrĩa Kristo agacoka hingo ya kerĩ. Mũthikĩrĩria wakwa, Mwathani wa muoyo arokũrathima na akũige wega. Mũthikĩrĩria lesson ya 12 yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya 13 na kĩongo kĩayo nĩ ũhoro wa kũrĩkĩrĩria kũmenya Jesũ na kiugo gĩake. Ũhoro wa kũrĩkĩrĩria kũmenya Jesũ na kiugo gĩake. Ĩyo nĩyo lesson ĩrathomwo December 21 nginya 27 mwaka wa 2024. Nĩyo lesson ya mũthia ya quarter ĩyo ĩrathiĩ gũthira. Nĩtũcokie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hamwe na tũrie Mwathani hingo ciothe atũtongorie na tũkinyĩrie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũngĩhota gũcemania rĩngĩ kũigua kiugo gĩake.